Halo. Halo, muthuri. Kwana atia muthuri? Githie na kimandaya Ĩĩ. ya muciĩ mũnene wa ngoma wĩra. Aha. Manjĩtaga thũ ya ngoma mũndũ takĩkorwo toĩ takĩnje. Nĩguo nĩguo thũ ya ngoma. Ke njuge mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ. Nĩ waritũha mwaka. Ĩĩ na kinya rĩu reke ngũthaithe ngwĩre rĩ. Ĩĩ. Kũringana na economy ũrĩa rĩhana rĩ. Ehe. Economy ngwĩciria nĩ kĩndũ rĩmwe rĩritũhĩte na ndiramenya kĩrĩa gĩatũma kũritũhe na njĩra ĩyo nene ũguo. Ndiũĩ kana nĩ harĩa twakĩhĩngĩcie kana nĩ nakũ gwathire. Eh. O harĩa ha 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 tũgokĩra tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Twarigwo nĩ bottom up rĩu ndikĩ kana ĩkĩrutagio na igũrũ rĩu ĩharũrũkĩtio na thĩ kana nĩ atĩa rĩu gũgĩthiaga. Nĩguo nĩguo. Tukĩrwo mama mboga tukĩrwo njamba cia boda boda hacũra nĩ akũrorwo rĩu ndeke ngĩkwĩre. Ĩĩ nĩ gĩthĩna gĩtheri. Hacũra ũcio ararĩrĩra ararĩrĩra ikũnia. Rĩu akũrĩrĩra ikũnia. Ndagũthaitha. Kana ũkamira na kĩgokora nĩ ũrĩa kũhana mwana witũ. Ĩĩ. Niĩ tawe gũkũ ta rĩu rĩ rĩu reke ngũhe for example nani. He for example. Niĩ nyendagia thabuni na wheelchair. Wendagia thabuni? Na wheelchair. Ehe. Tondũ ndona nĩ ũkũiguĩrwo kinya andũ. Ĩĩ. Na reke ngwĩre mwana witũ. Ehe. Thabuni wĩkandire thabuni ĩtano kana ũrire thabuni 10. Ĩĩ. Ũmere thabuni andũ nĩ kũhũra nguo kũhũra nguo gũtirĩ atĩ kuga nĩ gũikara na gĩko ĩ. Ĩĩ nĩguo. Kũgeria kũgũrĩrwo thabuni ũcio ũgakora nĩ ũndũ ũrakorwo nĩ mũritũ mũno mũno. Economy reke twĩre thirikari economy nĩ ithũku biũ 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 biũ. Yes. Ya ndĩraigua gũkĩrwo atĩ anga tũgũthiĩ anga na gũkũ anga Singapore rĩrĩ Singapore kana ĩretwo ndũĩ. Singapore, Singapore. Nĩkuo kũrĩa tũgũtwarwo. Ĩĩ. Ĩĩ tũmenyere mũno tondũ twerirwo bottom up ĩkarutwo tũtikae gũgatwarwo ningĩ rũĩ rwa thagara tũkarĩo nĩ ing'ang'i. Tũkĩragwo ningĩ nĩ Singapore tũratwarwo. Halo. Hello. Ĩĩ. Na ndirĩ na ũru. Yes sir. Na gĩtagwo kĩa Indo gũkũ mwena wa Maitho ithathatũ Bahati Nakuru County. Yes sir. Rĩu nĩ ndaigua nĩ woria kĩũria kĩega mũno Ĩĩ. na kĩũria gĩa bata ũhoro wĩgiĩ mwaka ũcio ũrathiĩ gũthira. Mhm. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona na tũkoretwo tũkĩigua. Niĩ hakwa no njuge atĩrĩ na njĩra nguhĩ Jeff. Yes. Nĩ tũronire ũteti mũingĩ mũno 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 makĩria. Mhm. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo Jeff rĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ya 2027 rĩ. Ehe. Tũtiga focus na ithurano iria cirarĩ ho by election nĩ tondũ nĩ tũroĩ nĩ kũrathire ungumania mũingĩ mũno na ũhoro wa njĩra ya mahaki. Ĩĩ. Ũguo nĩ tũkarora mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra. Ndio. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ Jeff na njĩra nguhĩ ingĩrĩkia. Mhm. Ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027 kana rĩngĩ Mheshimiwa Ruto nĩ agathurwo rĩ. Mhm. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ ona kĩama kĩa ODM gĩkiuga kĩrenda deputy president, arĩa angĩ makauga marenda kĩna, no nĩ atĩrĩrĩ Jeff. Either nĩ macagũre deputy president kuma Mount Kenya. Mhm. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ nĩ maumanirwo na thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Okay. Ũguo no wega njuge atĩrĩrĩ Jeff. Ĩĩ. Hau nĩ tũkarora mũno. Ĩĩ. Na njokie ngatho nyingĩ cia mwanya Jeff. Ĩĩ. Tondũ mũkoretwo mũrĩ andũ a mbere gũtũrehera mohoro marĩa matarĩ macambicũre. Yes sir. Inoro nĩ tũmwendete, nĩ tũmũhoyagĩra, na ithuothe tũkamwendera Merry Christmas. Nĩ tũmwendete mũno andũ aitũ nĩ kĩaiyũ. Ona ithuĩ tũgakwendithĩria Merry Christmas. Asante. Ta hello. Ithe wa Chiko. Wanjohi of Kĩgogoinĩ. Wĩra wa Kĩgogoinĩ ta tũnyere biũ biũ Jeff. Kũrathiĩ atĩa? No thaithia ithe wa Chiko ũcio ũngĩ mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ agũthoma mohoro mũhĩa wa Maina. Ithe wa ithe wa Wanjikũ nĩ arakũigua mwena ũrĩa ũngĩ. Mohoro tũthomeire wega mwaka ũcio wothe rĩ. Very good. Nĩ ahotanĩire biũ mohoro mũhĩa ndabacagia athomaga nginya magathĩti wega biũ. Nĩguo nĩguo. Na kĩroko ngamaigua wega mena mwarimũ mũcwe. Rĩu Jeff kũrĩa ithe wa Chiko njuge atĩrĩrĩ. Ehe. Mwaka ũyũ wa 2025 ona tũroria korwo nĩ ũthirĩte. Ehe. Tondũ maroma nĩ waritũha. Ehe. Tondũ rĩu ndĩrarora nginya ta kũrĩa Kĩambu ũrĩa mandagĩtarĩ maragomire. Ĩĩ. Tũracoka tũraigua ngathĩ anga ciana anga nĩ ciakua nyingĩ mũno. Na tũraigua nginya andũ mateceka mwena ũcio. Ĩĩ. Rĩu tũgakiuga atĩrĩ Jeff Kuria. Ehe. Maũndũ maya ma gũtũra mecokagĩra na rĩu nginya ira nĩ ndĩraiguire andũ aya a Kuko nĩ makwagoma. Ĩĩ. Mathĩna ma gũbatara maninwo mũno, tondũ ta rĩu nĩ tũrona nginya mĩtino ya barabara nĩ ĩrahapeni mũno rĩ. Yes. Tũngĩcoka tũigue atĩ kũrĩ ndagĩtarĩ iragoma, nĩwona rĩu nĩ tũgwĩkora twĩ hatĩka-inĩ. Yes. Na andũ athĩ amwe makĩũragwo nginya na mĩcinga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu nginya andũ acio andũ ao moragirwo, nginya kĩhoto kĩao gĩtirĩ kĩoneka. Rĩu nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ ũkoragwo na thayũ, tondũ rĩu mũno mũno andũ ethĩ rĩu na nĩo tũrona nĩo magatongoria rũciũ. Rĩu nĩ tũrarigwo rũciaro rwa rũciũ nĩ rũrĩkũ. Koguo maũndũ macio nĩ maritũ na uchumi ũkaritũha, tondũ nginya tũraigua andũ matirenda gũthiĩ thigũkũ nĩ ũrĩa maũndũ maritũhire kũritũha. Koguo thirikari nĩ tũrorere maũndũ macio. Maũndũ ma Singapore na nokorwo nĩ mambe mariganĩre rĩ, bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wambe ũcũthĩrĩrie ũguo mwenyewe, nĩgetha okorwo nĩ ta indo ũrĩa iragĩa goro ũguo rĩ, ciambe rĩu iroranwo nacio. No nĩ ya gũthiĩ Singapore na korwo nĩ yambe ĩriganĩre, ona kaba yũke 2030. Koguo no tũrie president maũndũ macio nĩ mambe mahorohio kahora o kahora, matige gũcokagĩrwo o mũthenya o mũthenya, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩcugurĩkwo na bũrũri. Very good. Ĩ niĩ noguo ngu. Thank you very very much. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjohi of Kĩgogoinĩ. Thimũ igĩrĩ cia mũico, ithatũ. Let me do three. Three is okay. Hello, hello. Hi Jeff. Good afternoon. Ah, fine sana Jeff. Yes sir, talk to me. Hii ni huyu Karanja wa Kĩrĩti. Kũrathiĩ atĩa, mũnene? Hii no ndĩramũthikĩrĩria ĩ. Ũndũ rĩndu ĩrĩa tũkĩendete no ĩno ya Inooro. Nĩ tũtwarithagia wega mũno. Rĩu naguo mwaka ũyũ ũrorete gũthira rĩ. Niĩ kĩrĩa ndĩrona tũkĩũranwo nakĩo nĩ mbeca. Okorwo nĩ kũrĩma nĩ tũrakĩrĩma wega mũno. Rĩu niĩ ngoragwo gũkũ mwena ũyũ wa gwa Kĩongo. Gwa Kĩongo nĩ nĩmaga minji, ngarĩma karati. Ngarĩma mboga. Na mbura ĩgagĩkorwo nĩ nyingĩ wega kũigana. No ciakũra hĩndĩ ya tondũ tũkĩgĩragĩrwo gũkũ mĩgũnda-inĩ. Agũri arĩa matũgĩragĩra ũkaigua nao no marauga thoko ti njega. Rĩu no ũigua nake arenda ũkamwenderia indo ciaku o raithi. Rĩu nginya ũkarigagwo andũ aya kana nĩo maragĩũka gũtenia mĩgũnda-inĩ kana no thoko ĩtarĩ njega. No rĩu wageria gũgĩtuĩria maũndũ maingĩ ũkona nĩ ũkwamba gwĩtĩkania nao. Tondũ nĩo marathiĩ na kũu mbere. Nona rĩu mbeca tũgakorwo tũranĩtwo nacio na njĩra nene na nĩ tũrĩmĩte wega. Rĩu twakĩciria mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũgũcenjia. Na nĩ twĩrĩgĩrĩire ũcenjie na maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩguo Jeff. Thank you mũno. Ũgĩtinde wega na ũgĩe na thigũkũ njega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Thank you brother, asante sana. Tumo thimũ igĩrĩ nĩgetha tũke tũkĩrĩkĩrĩria tũigue rwĩmbo rwĩtagwo ũrĩa mũndũ wĩtagwo Sam Kĩnuthia na hello hello. Jeff. Ĩĩ. Wambia. Nĩ kwega mũno. Ĩtagwo Mũhĩa Ituro Gatũndũ taũni. Nĩngwenda kuga atĩrĩ, thirikari nĩ ĩratũikarĩria mũno mbia cia terere na maware. Nĩgetha ciumaga mweri ũrĩa ciendirwo. Ĩni. Ũguo makarekagĩrĩria mbeca tene. Tene. Okay, thank you very much indeed. Igatũteithia wega biũ. Ĩkoragwo nĩ mbica ya kũndũ. Nĩguo nĩguo. Asante sana. Thirikari nayo ĩrekererie mbeca tene. Nĩtũraiguire kaunti iria ũngĩruta wĩra nacio ũngĩona thĩna. Ceceni hakuhĩ nawe.